Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Samidoh nĩ atiga fans ake megegeire nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩa mwanya he has done. Oroho agĩthiaga na mbere na gũ celebrate mũthenya wa gũciarwo wa kairĩtu kao na Eddie. Before ngũnengererie ndeto ici ta ũrĩa ciatũkinyĩra, njĩtĩkĩrie tu ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. Samidoh nĩ akorwo agĩ share some great news irakorirwo ikĩhanĩka over the weekend, where he got recognition ya gũkorwo agĩ perform in the biggest event ikoretwo ikĩhanĩka over the weekend gũkũ bũrũri-inĩ. Mũini ũgwĩtwo Davido, mũini kuma bũrũri wa Nigeria, nĩ arakorirwo agĩ perform in the country, and our very own son, Mũgithi artist Samidoh, got a chance gũkorwo agĩ perform in the same stage ĩrĩa this world artist Davido arakorirwo agĩ perform. Samidoh shared the videos na gũtiga fans ake na gĩkeno kĩnene mũno. Oroho he took his time go celebrate his daughter na Eddie Nderitu, kuona it's her second birthday. Samidoh akĩonia kairĩtu gake wendo mũnene mũno, akorwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ ciake ciothe cia ũkinyanĩria, akĩonania gĩkeno gĩake kuona kairĩtu gake na Eddie nĩ kahingia mĩaka 2, harĩa akorwo akĩandĩka, and I quote, "Even though miles separate us, my love for you knows no bounds. Happy second birthday to my darling daughter. Your laughter echoes across oceans, filling my heart with warmth and joy. Wishing you endless happiness today and always. Daddy loves you always." Hashtag kana agĩkorwo agĩtag Nimo Mushoki, akĩonania wendo wake to his daughter, oroho agĩ show off to his fans atĩ nĩ aragĩkorirwo agĩ perform in this big event ĩrĩa nginyagia some big artists gũkũ bũrũri-inĩ matanagĩkorwo makĩona kanya ga gũ perform the same stage ĩrĩa Davido arakorirwo agĩ perform. Nĩ ndeto iria Samidoh agĩkorwo akĩnengereria mashabik ake kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmwish the very very best, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.